Riri a Kenya marathie na mbere kugirika kumana na kuongerereka kwa ngarama ya muturire makiria kumana na thogora wa iguru wa thitima undu umwe na maguta uria ucungirire nginyagia aigithia amwe guthama kuma guku bururi-ini. Riu bunge ya bururi-ini yorotete ministry ya hinya wa kuhuthika ni mathina maria magumeire sekta iyo. Kuringana na SPIKA wa bunge ya bururi Moses Wetangula, thogora wa iguru wa thitima, kuraga gwa thitima mahinda kwa mahinda na ukunderu wa utambia wa thitima kuri muingi ni gutungitie bururi guthana makiria maitho-ini ma onjoria na aigithia. We are talking of Kenya becoming a middle income developing country, and you can't do that if you don't have power to turn the engine of the economy. So we need also to hear from you and your team what you are doing, what you can do, and what we can do to make you do what you ought to do as a ministry and as a leadership of the energy. Akiaria rimwe na wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa aikarĩri itĩ a kamĩtĩ cia bunge, Wetangula augĩte gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩkĩo gĩkuĩire mbũri tatha, kuona thitima ciũraga mũthia-inĩ wa kiumia o kiumia, rĩu agĩatha kamĩtĩ ya bunge ĩingĩrĩre gũthuthuria ndeto ĩno. This country is suffering from very serious energy stress. I keep on calling Alex here. Those of us who come from the west, Wamboka, Milemba, Amisi, Wajala and others, I think we suffer more than any other part of the country in power outages and power dips. Sometimes power can disappear in Western Kenya on Friday and it comes back on Tuesday. The entire weekend there is no power. O kaida-inĩ o kau Wetangula nĩ eranĩire gũtabania igomano na anyiti itemi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ makĩria honge-inĩ cia andũ kĩũmbe na ene iganda na biacara kwarĩrĩria ũrĩa kwambatĩra kwa magoti kũhutĩtie biacara ciao. Nĩ athiĩte na mbere kuga bunge ĩrĩ na ũhoti wa kũnyorotha watho wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthaitĩra ahũri biacara na ho kũgitĩra mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ hake mũtongoria wa rĩngĩ bunge Kimani Ichung'wa nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mamĩnĩsta arĩa magondereire wĩra-inĩ wao, akiuga nĩ wĩra wa bunge gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyanĩrio motungata ma thirikari ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ nake mũtongoria wa arĩa anini Junet Mohamed akĩũria bunge ĩkĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ. The Honorable Junet said in passing the house that can also impeach them, and you've seen we have really done well in that respect. Therefore, let notice be served, not to the one who is here, but to all of them, that should you not up your game, the season is here, as you not say. There have been crisis after crisis. We had a crisis of the finance bill. Now we had a crisis of Rigiji. We don't want another crisis. Now we want to move forward. We are done with the crises. We have dealt with all crises. We don't want another crisis now. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.